Kaunti nyingĩ kũrĩa kũrĩithagio mahiũ, mĩnanda nĩ yahingirwo thutha wa arĩmi kwambĩrĩria kwĩhuhĩrĩria mahiũ mao na kwagĩra mĩnanda bata. No rĩu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ rĩũkĩtie mũtaratara ũyũ wa kũgitĩra mahiũ kumana na tũnyamũ tũrĩa tũnyuaga thakame. Makĩria ma mĩnanda 10 nĩ hingũrĩtwo sub-county-inĩ ya Kikuyu. Minister wa ngirigaca kaunti-inĩ ya Kiambu Monica Waiganjo augĩte mĩnanda ĩyo nĩ kũguna arĩmi arĩa anini. Nĩ tũkoretwo tũgĩteithania na community arĩa mokĩte magatwĩra tuteithĩrĩrie haha nĩ tũrenda kũriũkia mũnanda witũ, na county government tondũ ĩyo nĩ jukumu itũ gũteithia arĩmi othe gũkũ Kiambu rĩ, arĩa moka na matuonia ũrĩa mekũhota gũtwarithia mũnanda ũcio rĩ, nĩ tũrageria kũmateithia. MCA wa Kikuyu Binary Wainaina augĩte kũhingũrwo kwa mĩnanda ĩyo no gũgũteithĩrĩria hanene harĩ kũhũrana na wĩici wa mĩgũnda. Njokeria andũ ũndire tondũ nĩ mahotete kũgitĩra mĩnanda yao ĩrĩ, nikĩo waziri witũ wa county government turonereire mĩnanda ĩno tũmĩake upya na tũmahe ndawa iria cikũhota kũgitĩra ngũha kaimana thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na mũno gũkũ gwitũ Kikuyu. Arĩmi arĩa manahũthĩra mĩnanda marauga nĩ makoretwo na ihinda iritũ makĩgũra na kwĩhuhĩrĩria mahiũ mao ndawa. Ngĩcoka ngĩambia kũgũra ndawa ngĩona nĩ very costly na ng'ombe na ndĩranyua ndawa kũringana ũrĩa ndĩragĩa ndawa kũringana ũrĩa yagĩrĩire. No ndarehe nĩ ndĩronire ũteithio tondũ ngũha nĩ iraitĩkire, rĩu ng'ombe ciakwa nĩ njega. Ngiribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Rose Wangui.